Cokagiria Ngai ngatho ni undu ha uhoro wanyu ri uguo noguo Ngai endaga ethiini wa Kristo Jesu mathani arogocwo tugene hinda ria praise and worship niguo tutwarwo mbere ya Ngai na njira ya mahoya. Hallelujah, praise the Lord. Yesu ni mwema na kila wakati. Salimia mwenzako, muulize kama ako tayari kumsifu Bwana. Amen. Haya, makofi. Oh, anaweza, anaweza. Anaweza Bwana wangu. Anaweza. Anaweza, anaweza. Anaweza Bwana wangu. Oh,
makihota kuiguru na kumuthathaiya mamwire Ngai ni utuikiire rucini ruru rumuthi Ngai ni utuikiire ni utuikiire na nikio tukuingira ikari-ini yaku twina gikeno ngoro-ini citu Mwathani twina gikeno ngoro-ini citu oi Mwathani ni thengio ni tuuge ni wega ni family citu ni wega ni mihomo mieru ni wega ni thiku ino njeru ni wega iguru mwire ni thank you Mwathani thank you niende kwenda ayo witũ nĩ gwatarahũra twĩna mĩhũmũ ya muoyo twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ ithe witũ tũgacokia ngatho nĩ tondũ kuma rĩrĩa twĩrĩgĩte gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku ithe witũ nĩ ũtũgitĩrĩte kũu tũikarĩte mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani nĩ ũtweheranĩirie na maũru Ngai ithe witũ tũngĩcemanĩtie namo na Ngai ithe witũ ũgatũcomora kuo Mwathani na nĩkĩo tũroiga wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire ithe witũ tukahera mehia Ngai ithe witũ rũcinĩ rũrũ rwega marĩa tũkwĩhĩtie baba wa matu-inĩ tondũ nĩ maingĩ ma wĩtĩkĩre gũtũrekera rũcinĩ rwega ithe witũ tũgetha rĩu tuoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Mwathani na nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa gũgũcokeria ngatho wĩtĩkĩre igongona rĩothe tũngĩruta tũrĩ kĩo Ngai ithe witũ rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wa gũtũtheria Ngai ithe witũ baba wa matu-inĩ tũkaririkana ona kanitha waku harĩa ũinamĩrĩirwo ihinda rĩrĩ Mwathani na makĩria Ngai ithe witũ ũyũ witũ wa Presbyterian
Ngai ithe witũ kuma hendo matu-inĩ tũkaneana Ngai ithe witũ moderator waguo mwathani ona secretary general mwathani ona arĩa maikaraga thĩ Ngai ithe witũ magĩciria ũhoro Ngai ithe witũ wa gũtwarithia kanitha waku na mbere ũgakoragwo wĩ hamwe nao na ũkamatungatagĩra na roho waku mũtheru tũkaririkana presbyteries citũ Ngai ithe witũ baba wa matu-inĩ o kũrĩa irĩ Jehova Ngai ona tũkaririkana parishes citũ mwathani na makĩria ĩno itũ Ngai ithe witũ ya Mĩrĩthũ baba wa matu-inĩ tũkamĩneana moko-inĩ maku Jehova Ngai wĩtĩkĩre gũtwĩka wega na gũtũtungatĩra ona mũtungatĩri ũrĩa ũtũhete ihinda rĩrĩ Reverend Jane tũkamũhoera wega waku Ngai ithe witũ ona tũkamũhoera kĩrathimo gĩaku Jehova wa matu-inĩ nĩtwarehe Ngai ithe witũ ona bamĩrĩ citũ Jehova wa matu-inĩ mbere-inĩ yaku Ngai kũrĩa kwagĩte thayũ Jehova Ngai ũke ũheane thayũ kũrĩa kũrware mwathani ũke ũhonanie kũrĩa Ngai ithe witũ andũ mehereirwo nĩ endwa ao Jehova Ngai ũke ũmatungatĩre na ũndũ wa kũmahe thayũ Jehova Ngai tũkaririkana ona bũrũri witũ ithe witũ Jehova Ngai ũke ũtũtungatĩre kuo Ngai ithe witũ kũrĩa kwagĩte ũiguithanio Jehova Ngai ona gũkarehe mathĩna thĩinĩ wa bũrũri witũ Jehova Ngai gũkagĩa na njũragano baba wa matu-inĩ twakũhoya mwathani wĩtĩkĩre gũka na makĩria ona Ngai ithe witũ tũgakũne president ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ ihinda rĩrĩ Ngai ithe witũ Ruto wĩtĩkĩre Ngai ithe witũ kũmwĩka wega ona cabinet yake Jehova Ngai ithe witũ rĩrĩa megũikara thĩ na mageciria ũhoro wa bũrũri Jehova Ngai ũkamahe roho waku mũtheru Jehova Ngai ona ũkamonereria nĩgetha Jehova Ngai matuĩke a gũtũtongoria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ĩrĩa rĩrehaga kĩrathimo ona wĩ igũrũ Jehova Ngai twarehe mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa tũkĩte na bamĩrĩ citũ ithe witũ nĩgetha tũcokie ngatho wĩtĩkĩre kũgĩa hamwe na ithuĩ na rĩu igongona rĩothe Ngai ithe witũ tũkũruta twĩ gĩikaro gĩkĩ mwathani wĩtĩkĩre Ngai ithe witũ kũrĩtĩkĩra nĩ ũndũ wa gũtũtheria Jehova Ngai nawe wĩ igũrũ ũkenio nĩrĩo mwathani gũtuĩke Ngai ithe witũ wa gũtũrathima macio Ngai ithe witũ na marĩa tũtanahoya Jehova Ngai twetĩkanĩria atĩ Ngai ithe witũ nĩ ũkũmaigua namo marĩa maratũbatara na tũtina magweta Jehova Ngai nĩ ũgũtũhinganĩria na macio nĩ tondũ twahoya wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũgu ũcio Jesũ kũhoya na ningĩ gũcokia ngatho ithe witũ wĩ ũrĩ igũrũ ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tuoe mũthithũ cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ithuĩ tuoyaga matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. nĩ ihinda rĩa kũgathĩrĩria Ngai na ũhoro wa kũina nĩ tũkwenda ihinda rĩrĩ kũhe atumia othe arĩa mareharĩirie ũhoro wa kũina
makanitha asante skuru moke arimu asante skuru moke murigicirie ciana haha Ngai tumbure uria twitikitie nijitikitie Ngai ithe witu mwene hinya wothe Mungu wa iguru na thi na ngetikia Jesu Kristo muro wake wa mumwe mwathani witu waciarirwo ni mwiritu etagwo Mariamu wageire yu ni undu wa roho mutheru akinyarirwo hindi ya Pontio Pilato akiambwo muti iguru agikua agithikwo agikuruka kwa ngoma muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri akuo akihaica iguru na riu aikare guoko-ini kwa urio kwa Ngai ithe witu mwene hinya wothe ni akoima kuo oke gukwaciria aria memwona aria makuite na ningitikitie roho mutheru naguo kanitha mutheru mugathoriko naguo igua naguo kuoherwo kwa mehia naguo kuriuka kwa mwiri naguo muoyo utakathira amen nitukwenda kugatha na gucokeria ngatho muno mwathani ni tondu wa wega waku Ngai witu nitugukena ona ni tondu wa ciana ici ciukite hambe mwathani gucire kigongona-ini giaku Ngai witu niguo Ngai witu mamenye uhoro waku nitugukena ni tondu wa kirathimo giki uhete aciari a meguku mwathani ona aria Ngai witu ari giikaro giki tukakena Ngai witu ni tondu ni urithitie ciana cie micii-ini ugacirithia ci macukuru mwathani ona igithaka ona igithi na njira Jehova wa kirikanio na tondu ni ugite Ngai witu gutire kirathimo Ngai witu gikoimwo ni maithori nitugukena ni tondu ni utwikite wega baba witu tukahoya ni tondu ona ciana ingi mwathani itari irakumenya ingi cima street-ini mwathani cina mathina maingi mwathani maririkane rucini ruru rwo mwathani ugituhe kirathimo giaku na ciana citu mwathani tukorwo twi hamwe nao baba witu na waciaria mwathani umaheage indo cia kuhota gutwara ciana ici wega kumathomithia kumahumba ona gia kuria Ngai witu no turathimage Ngai witu ithuothe baba witu twitikitie ati ni ugutwika wega iguru ria ritwa ria Jesu Kristo twana twetikia ciana tukaheo curu ni arimu aitu na hau horo-ini itu ni hida ya teens na youth na teens moke me hamwe Teens hamwe na yuthi mugiukaga ndimwire you are looking very smart congratulations cokerio na aciari anyu ngatho nikumuthondeka uguo rekei turugame nigetha tuhoere ciana ici o ringi mwathani nitwoka mbere yaku gucokeria ngatho tunyihite muno rucini ruru ni undu wa magegania maria manene utwikiire ni tondu mwathani no tuthukume indo nyingi ona tuheo iheo ni aciari itu no ciana we niwe uheanaga mwathani tugacokia ngatho ni tondu wayo na riu makinyite ihinda riri ria gukorwo mari teens na yuthi tukahoya maringi no matongorie ni macukuru mwathani na mahoere kirathimo giaku Ithe witu Ngai Ithe witu tukahoera ona aria angi matakuwi mwathani amwe matathiite makanitha Ngai Ithe witu twahoya Ngai Ithe witu ati haha mwathani yothe Ngai cia gugutungata ona gutungatira bururi Ithe witu twakimahoera wega waku ati mwathani mwathani natukamaniana turi tumareithie no matongorie nigetha mature wega waku twahoya uguo twitikitie tumenyaga ati Ngai Ithe witu nikumeka wega o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen.
nimekuja kusema asante, nimekuja kusema asante, nimekuja kusema asante, nimekuja kusema asante, oh, nimekuja kusema asante, nimekuja kusema asante, nimepokea leo, nasema asante Baba, nimekuja kusema asante, naleta shukrani zangu kwa kunipokeza hicho, nimekuja kusema asante, oh, nimekuja kusema asante, asante Baba, nimekuja kusema asante, oh, nimekuja kusema asante, nimekuja kusema asante, nikiwa hivi nilivyo, nimekuja kusema asante, asante, nimekuja kusema asante, kwa moyo mkunjufu Baba, nasema asante kwako Baba, nimekuja kusema asante, maana umetembea leo hapa, umefanya makuu leo, nimekuja kusema asante, umebadilisha maisha ya watu wengi leo, umeinua watu wengi leo, nimekuja kusema asante, oh, nimekuja kusema asante, nimekuja kusema asante. Nakuliwa tugithomera mathoma maitũ merĩ marũmanĩrĩire. ndamugeithia na ngeithi cia wendani mũrĩega ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuoneka mbuku ya Zaburi 100 na tũkwambĩrĩria o hau 1 tũkinyie mũhari wa 5 na ũrĩa mũgũthoma nake nĩ Charles Gĩcũrũ. Rekei tũgĩe hamwe. Anĩrĩrai Jehova na gĩkeno inyuĩ andũ othe a thĩ, tungatĩrai Jehova mũkenete, ũkai mbere yake mũgĩkũngũyagia. Menyai atĩ we Jehova nĩwe Ngai, nĩwe watũmbire ithuĩ tũrĩ ake, tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake na ithuĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria. Tonyerai hingo ciake mwĩna ngatho, mũingĩre nja-inĩ ciake mũkĩmũgocaga na rwĩmbo. Mũcokeriei ngatho na mũgathe rĩĩtwa rĩake, nĩgũkorwo Jehova nĩ mwega, ũtugi wake nĩ wa tene na tene, na wĩhokeku wake nĩ wa nginya njiarwa na njiarwa. Amen. Mwathani agocwo kanitha. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma ibuku-inĩ rĩa Luka 17 kwambia hau 11 nginya 19 na mũgũthoma na anũ a irimũ na nĩ ngũthoma. Na gũgĩkinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mathiaga Jerusalemu, agĩtuĩkanĩria Samaria na Galili, na agĩtonya mũciĩ ũmwe, agĩtũngwo nĩ arũme 10 marwarĩte mangũ, na marũgamĩte haraya, makĩanĩrĩra na mũgambo mũnene, makiuga atĩrĩ, Jesu, mũnene witũ,
mũtũiguĩre tha. Nake amona akĩmera atĩrĩ, thiĩ mũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mathiaga makĩhonio magĩthera, na ũmwe wao ona atĩ nĩahonetio, akĩhũndũka agĩkumagia Ngai na mũgambo mũnene, agĩturumithia ũthiũ thĩ ona magũrũ-inĩ ma Jesũ, akĩmũcokagĩria ngatho, nake arĩ Mũsamaria. Nake Jesũ agĩcoka akiuga atĩrĩ, githĩ othe 10 matinatherio? Kaĩ acio angĩ 9 marĩ ha? Githĩ gũtinakorwo mũndũ wao ũcokete gũkumia Ngai tiga ũyũ mũgeni? Wa 19 na kũrĩkĩrĩria, nake akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra wĩthiĩre, wĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Mau nĩmo mathoma maitũ merĩ marũmanĩrĩire. Amen. Tuige na ihinda rĩa kũharĩria mũhunjia witũ na ũndũ wa kũira rwĩmbo number 225 ici njerũ 177 ici ngũrũ, gũtũra ngocaga mwathani wakwa, ciĩranĩro ciake nĩacihingagia. Gũtũra ngocaga mwathani wakwa, ciĩranĩro ciake nĩacihingagia. Iwe nĩwe wa kũgocwo o igũrũ, ciĩranĩro ciake nĩ cia ma. Ciake itikagore, ona mathĩna maingĩ mangĩngora, ũinde na kiugo kĩa Ngai no ngahota, ciĩranĩro ciake nĩ cia ma. Ithe witũ nĩ gũtũra tũtũraga twetereire ciĩranĩro ciaku. Nĩtũĩ na ma atĩ ciĩranĩro ciaku nĩ ĩna amina. Kuona Mwathani mũthenya wa magegania ũrĩa tũcemanagia ta bamĩrĩ citũ o mwaka rita rĩmwe, kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri wa 7, nĩ ũtũgomanĩtie gĩikaro gĩkĩ na nĩgetha Ngai witũ tũgũtĩe. Nĩtwacokia ngatho Mwathani ithe witũ Jesũ aratwĩra atĩ kiugo gĩaku nokĩo kĩngĩtũria mũndũ muoyo,
na unikio turorete kuigua nie hamwe na andu aku tureithirie metha-inĩ ĩno nĩngũ urio shangaga nigetha kiugo gĩaku gĩtigathi na mbere ukana nigetha warie na ithuĩ na niĩ ngĩtigwo ndũgamĩte handũ haha ithe witũ reke tuige gũtuĩka mũmenyero no theria na ũnyamũre na nigetha njarie tu o ciugo ciaku iria ciĩ muoyo o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru na ithuothe tũgakiuga amen. No tũikare thĩ kanitha. Nĩndamũgeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani Jesu arogocwo. Guoko kwa ũrĩo Bwana asifiwe. Guoko kwa umotho Bwana atukuzwe. Mikono yote miwili shangwe na vigeregere katika nyumba ya Bwana. Asante sana. Umothe gũkũ gwitũ PCA Meretho twĩ thĩinĩ wa Inoro TV live na nĩtũgũtĩa mwathani na tũkera mwathani nĩ wega na mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ o torĩa tũĩ nĩ witũ hamwe na family citũ gũka nyũmba ya Ngai kũmũgatha kũmũkumia na kũmwĩra nĩ wega ningĩ na kũmũhoya tũtongorie o nginya tũgakinya mwaka ũrĩa ũngĩ ũroka wa 2026 mweri wa mũgwanja naguo ũmũthĩ nĩngwenda kwaria na kiongo kĩa ũhoro ũrĩa ngwaria nĩ atĩ enter with password. Thank you. The wonders of thanksgiving. Kana tũkũingĩra nyũmba-inĩ ya Ngai na password na ithuothe nĩtũĩ ũhoro wa password gũtirĩ thimũ haha ĩtarĩ na password tũingĩre thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na password ĩgwĩtwo thengio. Wona tũingĩra kũu kĩu nĩ kĩongo gitũ tũingĩra kũu tũthiĩ twĩonere magegania ma gũcokeria Ngai witũ ngatho na nĩtwathomerwo ithoma ritũ rĩa mbere kuma thĩinĩ wa Thaburi 1:1 nginya 5 no ngĩthoma Message Bible mũhari wa kana ĩrauga atĩrĩrĩ na no ngũtaũra wega enter with the password. Thank you. Make yourself at home, taking praise, thank him, and worship him. Mwandĩki ũyũ wa Thaburi arauga nĩgetha tũhote kũingĩra nyũmba-inĩ ya Jehova kũmũthathaiya nĩ harĩ na matĩna matatũ na kĩa mbere nĩ kũingĩra ihingo-inĩ ciake the outer gate tũgĩcokagĩria Ngai witũ ngatho na ya kerĩ nĩ kũingĩra nja-inĩ ciake tukĩmũkumagia na wa gatatũ rĩu nĩ kũingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na hekarũ ya Ngai tũthiĩ tũkamũgoce na tũkamwambararie. Mahinda mangĩ nĩ tũrathomire ũhoro wa mũnabii ũgwĩtwo Ezekiel atĩ ambĩrĩirie kuona rũĩ rũgĩtherera na maĩ makinyaga harĩa thũng'wa-inĩ agĩcoka akĩona ningĩ maĩ magĩtherera makĩmũkinya maru-inĩ akĩona mangĩ magĩtherera makĩmũkinya njohero ningĩ macio mangĩ ma mũico akĩona no atubĩrire rĩrĩa tũuga atĩrĩ tũkũingĩra harĩa hatheru nĩ gũtubĩra wega-inĩ wa Ngai ona ũtugi-inĩ wa Ngai na ithoma rĩa kerĩ twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 17 mũhari wa 11 nginya 19 ĩrĩa twerwo atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya Jesu Kristo arĩ hamwe na arutwo ake agĩthiĩ kũhunjia na Biblia yatwĩra atĩ agĩtuĩkanĩria matũũra na rĩrĩa atuĩkanagĩria matũũra andũ 10 makĩmuona marĩ o haraya na makĩambĩrĩria kwanĩrĩra makĩambĩrĩria kuga mũrutani tũiguĩre tha tũtherie tũiguĩre tha nĩ tũrwarĩte mangũ ona nĩ tũingatĩtwo itũũra tũtingĩhota kũingĩra itũũra rĩngĩ nake Jesu Kristo arĩ o haraya nao akĩmera atĩrĩrĩ rĩu gĩthiĩi mũkeyonanie kũrĩ andĩki marũa thiĩ mũkeyonanie kũu thunagogi-inĩ mũthiĩ mũkeyonanie na Biblia ĩgatwĩra atĩrĩrĩ atĩ marĩ njĩra-inĩ magĩthiĩ atĩ makĩambĩrĩria yani kũhona mangũ mao makĩambĩrĩria gũthera na ũmwe wao rĩrĩa onire atĩ ambĩrĩria gũthera Biblia yatwĩra atĩ agĩcoka na thutha
agĩthiĩ akĩgwa magũrũ-inĩ ma Kristo agĩũka akĩmwĩra nĩ wega nĩ wĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩ wĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩ wĩkĩte magegania. Mũndũ ũcio Biblia ĩrauga atĩ ona ndarĩ Mũyahudi arĩ Mũyunani na akĩmenya thiri agĩcoka na thutha agĩthiĩ akĩambĩrĩria kwĩra Jesu Kristo nĩ wĩkĩte magegania. Ona ũmũthĩ na ithuĩ ta bamĩrĩ ya Mĩrĩthũ tũcokete na thutha mwaka ũyũ wa 2025 ũrĩa Ngai aratwĩrire that we are going to operate in open heavens. Tumwĩra nĩ tuonete guoko gwaku, nĩ ũtũhete macabi, nĩ ũtũtongoretie Mwathani, no ũtũtongoretie ũguo ithuĩ aya haha na njiarwa citũ na andũ aitũ tũke tuge nĩ wĩkĩte wega. Mwathani arogocwo. Biblia kauga atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa acokire agĩturia maru mbere ya Jesu, Jesu akĩmũria acio angĩ kenda rĩ meha, acio angĩ kenda rĩ tondũ muma ikũmi marĩha. Imagine we ũtuĩtwo ũmwe wacio, acio kenda matirĩ gũkũ, nowe na family yaku niĩ na family yakwa twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tũtikĩhũrĩre Mwathani witũ rũhĩ. Biblia kauga atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa okire gũcokia ngatho rĩ something peculiar, ũndũ wa magegania ũgĩkĩka atĩ he became whole, agĩthera na akĩhona kaimana. No andũ aya ũngĩthoma ũguo twathoma kĩrĩa Jesu ekire no kũmatheria matheririe mangũ, na nĩ tũĩ ũhoro wa mangũ atĩ mũndũ athiaga ũgatinĩka kĩara kana ũgatinĩka iniũrũ. No rĩrĩa mũndũ ũyũ acokereire Jesu kũmũcokeria ngatho, Biblia ĩgatwĩra atĩ akĩhonio na akĩhonio biũ. Ĩno nĩ thiri ĩho ya mũndũ gũka gũcokeria Ngai ithe witũ ngatho. Hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ũhoro wa kiugo gũcokia ngatho rĩ kĩramini atĩa? When we speak of thanksgiving, ĩyo ĩkuga atĩa? Ũhoro wa gũcokia ngatho rĩ nĩ kuga atĩ tũranengera Ngai ũgoci wothe nĩ tondũ wa mawĩko make marĩa agwĩkĩire, marĩa atwĩkĩire ta bũrũri, marĩa agwĩkĩire ta mũndũ individual, arĩa atwĩkĩire ta community ĩno ya gũkũ Ndeiya. Mbura Ngai nĩ atũhete ya kũigana, nĩ tũrarĩa irio tũkahũna. Ũrĩa gwĩkĩire mũciĩ waku ũguo nĩguo tũkire kwĩra Ngai witũ. Koguo rĩrĩa tũrauga ũhoro wa thanksgiving nĩ gũthiĩ mbere ya Ngai na kũmũthathaiya na kũmũcokeria ngatho. Thĩinĩ wa Psalms 47 na mũhari wa 7 ĩrauga atĩ ona tũgĩcokagia ngatho nĩ wega gũcokia ngatho with understanding, wĩna ũmenyo. Ndũgoke tu gũcokia ngatho, no nĩ wega gũcokia ngatho wĩna ũmenyo wa kĩrĩa kĩratũma we ũke ũcokie ngatho. Psalms 103:1 and 2 ĩrauga atĩrĩrĩ ngoro yakwa ĩ goca Jehova, ona kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo goca Jehova. Menya Jehova ũyũ nĩwe ũkũrutaga irima rĩa mũro. Ngoro yakwa ndũkae gwĩtĩkĩra kwaga kũgoca Jehova. Koguo ũhoro wa kũgoca Jehova ũtũmaga ona tũkaririkana atĩ kĩrĩa ndĩnakĩo ti niĩ, ti kũmenya menyete gũcora, ti kũmenya menyete gũtũra, no nĩ tha cia Ngai ituĩkĩte cia kũnginyanĩria. Rĩrĩa twacokia ngatho rĩ kana wega wa gũcokia ngatho nĩ ũrĩkũ? Ũndũ ũmwe wega wa gũcokia ngatho tondũ nĩ tũgĩaga na favor, nĩ tũgĩaga na kwendeka. Rĩrĩa wamenya gũcokagĩria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa mawĩko make thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩ tũhotaga kũgĩa na favor. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Mariko 6 na mũhari wa kuma 22 nĩ ũkũigua kairĩtu kainĩire mũthamaki Herode gakĩdansi wega mũno mbere ya Herode,
nake Herode riria akonire ngoro yake igikena agikoria atiriri kairetu gaka mwari wakwa okwenda nguheke. So riria twacokeria Ngai witu ngatho nitugiaga na viva, nitugiaga na kwendeka. Kwoguo kairetu gaka gakiuga atiriri gwenda kiongo kia Johana Mubatithania gike ihuri-ini, noguo kwa hingire. Kwoguo tukuga ati twacokia ngatho it attracts viva in our life. Namba 2, angikorwo ni ukwenda guthie na mbere moving forward, no nginya utwike mundu wa gucokagia ngatho. Then wa 1 Corinthians chapter 10 and verse 10, Israeli mambiriria andu agutwika kungongora, mambiriria andu akwaga kwenda Ngai, matuire mathiururukite kirima-ini gia Sinai matuko maingi. Kwoguo okorwo wendo kwenda guthiururuka kuhuraga mark time biashara-ini, mucie-ini, ona maugwati-ini, twika mundu wa kwiraga Ngai ni wega. Ningi ni tukuona namba 3 horo wa gucokia ngatho. Angikorwo ni ukwenda kuongerereka, ngatho citumaga guthondeka handu hena rutuba, handu hanoru. Hindi twacokia ngatho handu hau hanoru hagatuma tugie na kindu gigwitwo increase, tugie na uhoro wa kuongerereka. Noguo ni kuga atiriri ati thiini wa Johana 6 Yesu Kristo akiuria wakati alikuwa nyikani akiuria arutwo ake atiriri andu aya ari mekuria ki makirogo ko ni weru-ini na gutire na factory kana bakery ya migate, murutani ukwenda twike atia? Akimera thie mugacarie, makiona kahe kare na thamaki nini na tumigate tunini cie moko-ini marutwo, indo icio ciari nini. No Bible igatwira ati riria ciokire moko-ini ma Yesu Kristo, undu uria ekire undu wa mbere ni gucokeria Ngai ngatho. Arogocwo Mwathani. Kwoguo the moment ona kindu giaku gikinini wakioya wacokeria Ngai ngatho, ni hari na kindu kigitagwo multiplication, uhoro wa kuongerereka na kuongerereka na kuongerereka muno makiria. Na ni tukuona ati ningi namba 4 uhoro wa gucokia ngatho utumaga tugie na muoyo, utumaga tugie na muoyo. Thoma thiini wa Johana 11 na muhari wa 41, riria Jesu athire gwa Sakayo kwa Lazaro akimokora ni akuire na nduku 4 ni ithirite. No riria hingurirwo kaburi muru wa Ngai augire Ngai wakwa ni ngukugoca, agithathaia Ngai, agikumia Ngai, and the result maumirira mohoro cio mari ati Ngai witu agituma mundu cio ugwitwo Lazaro ariuke. Ngatho ni tumaga gutukura, ni tukuraga mathina-ini, ni tukuraga deliverance, ni tukuraga mathina-ini. Tarora Paulo na Sila kuria korokoro-ini riria mainagira Ngai makaugaga ni wa magegania Mwathani. Biblia igatwira ati gukigathukana, kundu guothe gukigathukana na magihota kuma kuu mari na uhotani. Niki gitugi gutuma tucokie ngatho na ihenya tugia atiriri ni ku acknowledge kana kumenya ati Ngai niwe munene, niwe tuhotanagira maundu-ini mothe, niwe twikaga maundu mega. Na ungithoma thiini wa Acts 12 ni ukuigua Herode handu ha gucokeria Ngai ngatho akiambiriria kwiona na kwiigua. Biblia kauga ati areirwo ni igunyo. Tarorai Nebukadneza etogeria kiugo thamaki ni munene, aikirio weru-ini miaka 7. Koguo tucokagiria Ngai witu ngatho tondu niwe mutumbi na niwe munene. Ningi ria twacokeria Ngai witu ngatho ni amenyagirira irathimo iria tuhete, irathimo citu ndacirumaga no ni acimenyagirira. Ningi ria tugucokeria Ngai witu ngatho ni atumaga toguo tukugite hau mbere igatwika perfect, ukagia na completion, ukahona no kahona wega. Tugakiuga atiriri ati nigetha tuhote gucokeria Ngai witu ngatho wega ri niki tungika, niki kingituma Ngai amukire igongona ria tukuruta? Ni tondu Ngai endaga riri a cheerful giver. Ngai ndarenda umurehere indo iria unugunite. Ngai endaga mundu uria uraheana na ngoro yake, na ngoro yaku igakorwo hau, no kainaga rwimbo rwa gutoria thiini waku. Kwoguo nigetha Ngai amukire igongona riaku no nginya witikire kumwira ni wega na kumuhe kindu kiu na ngoro njega. Undu ucio ungi ni atiriri no nginya wike na ihenya, ufanye hima.
tondu waga gwika na ihenya gucokeria Ngai ngatho ni ukuriganirwo na turerwa atiriri mungikaria muture manyumba manene mukaririkanaga ati ti hinya wanyu no ni hinya wa Ngai. Ningi undu ungi uria twacokeria Ngai witu ngatho ni ati twike undu ucio na understanding na ni ngugite uguo ndukanarehe ngatho ciaku ona we mwenyewe ndukanerehe utegucokeria Ngai ngatho no tekumwira ni wega na ugie na umenyo na utauku theinie waku. Mwisho ndikiririe na kuga ugithoma theinie wa Proverbs 3 thimo 3 na muhari wa 9 na 10 irauga atiriri tiaga Ngai na utonga waku, tiaga Ngai we na utonga waku na utige na nginya maciaro ma migunda yaku ma mbere na ma kere utiage Ngai. Warikia gutia Ngai na possession yaku Ngai arauga atiriri makombe maku matikaga difei na matikaga jao na matikaga yani deithio theinie wa ciugo ciaku. Kabangai witu agituteithia mahinda maya na nigetha tukiruta igongona ria tukuruta mbere ya Ngai witu atutongorie na twike maundu mega. Mwathani arogocwo, Bwana asifiwe. Ithe witu arogocwo. Ni wega muno kumenya ati kurutira Ngai igongona nie ndiramurutira igongona na ngoro yakwa yeyendeire nie tigutindikwo ndiratindikwo no ndirarutira Ngai igongona na ngoro yakwa yeyendeire. Undu uria ungi ndiraruta igongona riri na umenyo tikifunga macho ndirafungwo maitho no ndiraruta igongona riri na umenyo. Na riria tweka uguo mbere ya Ngai na igongona ria mbere ni kumurutira mere itu tweke igongona tucoke turute indo na nigetha igiturie wira wa Ngai na utoro ria tugutura Ngai witu agaturathima na agatwika maundu mega. Turugame na iguru na ni tuge ni wikite magegania maria ni itangihota gutariria. Ugata no gukorwo no hote kuya guoko gwaku na iguru ni wega. We na password riu we na password thimo ino yakwa ingikunengera ndungihota kuhingura tondu nduri na password no ri wewe na password ya kiugo kia Ngai ati password iria ndinayo nigetha hote guthie utungata-ini nigetha hote kurathimwo ni password tu ya undu umwe ya gucokeria Ngai ngatho ya kumwambararia ya kumwira ni wagiriire haha ndi no honeke ta he hanini kiambiriria giakwa no kioneka gikinini no ni ati Ngai Mwathani wa aria me muoyo ni njitikitie from one glory to another ni tondu wa guthie gicokagiria Ngai ngatho. Tukurire Mwathani witu ruhi na nitha tuge ni wikite magegania itangihota gutariria. Ni wikite magegania ndingihota gutariria ndingihota gutariria ndingihota gutariria ni wikite ndingihota gutariria ni wikite magegania Ni wikite magegania ndingihota gutariria oh ndingihota gutariria ndingihota gutariria ni wikite wikite magegania ndingihota gutariria ni wikite magegania. Twe mbere ya kigongona-inĩ kĩa Ngai rora mbere yaku rora thutha waku rora maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire rora we na family yaku mbara iria Ngai witũ arũĩte rora mĩtego ĩrĩa agũtegũrĩire rora atĩ ona mũguĩ wa mũkũguĩmi nĩ ũngĩrathĩrĩrĩkire nyũmba gwaku nĩ ũngĩrathĩrĩrĩkĩire ciana ciaku mutumia waku no angĩratindĩrũkire no Ngai witũ nĩ agwĩkĩte maũndũ mega na maũndũ ma ũnene arĩa mangĩhota kuoya moko mao na igũrũ tuwe na igũrũ twĩre Ngai witũ o mũndũ ere Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi wake
tondu wa tha ciake ni tondu wa wihokeku wake no nene wake. Ngai witũ aratwĩra aikaraga rugoco-inĩ rwa andũ ake, aikaraga harĩa aragocwo. Ona tũkĩgoca ũguo mũraigua tũkĩanĩrĩra, Ngai aroraga ngoro, na kwĩ ngoro athiaga akĩhoragia volume ĩyo akamĩcokia na thĩ, tondũ nĩ ararora ngoro yaku akamĩona. Koguo ĩra Ngai nĩ wega, fungua kinywa chako, ĩra Ngai nĩ wega. We nĩwe wĩ maũndũ marĩa gwĩkĩire, we nĩwe wĩ mbara ĩrĩa arũĩte, we nĩwe wĩ kĩrĩa ũramwĩhokera. Rĩu tondũ tũkwambĩrĩria mwaka ũngĩ wa kanitha wa mĩrĩthũ wa gũgoka mweri wa 7 gũcokia ngatho, wewe unajua vyema nĩkĩ kĩu ũrera Ngai. Fungua kinywa chako, ambia Baba yetu, Mwathani witũ nĩ arathikĩrĩria, Ngai witũ nĩ aramũkĩra ngatho. Ririkanai mũraika wa ngatho arĩ gĩikaro gĩkĩ, na ndaroya ngatho incorporate, ndaroya ngatho cia andũ othe, aroya ngatho cia individual. Ĩra Ngai witũ nĩ wega, umbũra na kanua atĩ nĩwe ũgũtongoretie, umbũra na kanua nĩ hinya wa Ngai, umbũra na kanua nĩ ũtugi wa magegania, umbũra na kanua atĩ nĩ wega wa Ngai ũtwaranĩte hamwe nawe, umbũra na kanua tũrokaga gũkũ Jumapili, o Jumapili tũgoka gĩikaro gĩkĩ, na Ngai nĩ atwĩkĩte maũndũ mega. Nĩ kũrĩ amwe aitũ matihangĩtwo, na Ngai witũ nĩ wathiĩte amahonetie. Nĩ kũrĩ aitũ amwe makuĩrĩirwo, na ironda icio Ngai nĩ wathiĩte amohete. What a mighty God we serve. Ngai witũ nĩ mũnene na nĩ Ngai mwega. Etereire o ngatho ciakwa, etereire o ngatho ciaku, na nĩgetha aciamũkĩre. Na nĩkĩo tũrauga tiga nĩ Ngai ũkoretwo wĩ mwena witũ. Aisiraeli ta nĩ makiuge atĩrĩrĩ, nĩ matetwo nĩ mĩtego ya ũrĩa mũũru. Tiga nĩ Ngai ũndongoretie, tiga nĩ hinya wa Ngai, no tũngĩrĩ kũmerio. Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, ithuothe tuoete moko maitũ na igũrũ, tũkĩra Ngai witũ nĩ wega, tũkĩmũthathayagia, tukiuga tiga nĩ wetwo wĩ mwena witũ, nĩ tũngĩhotekete ta kanitha wa Ngai. Pare citũ no ngĩthirĩte, no tũngĩrĩ gũtaranĩrio na arĩa mathirĩte, no wĩhokeku waku nĩ tũwonete. Koguo ithuothe tuoete moko maitũ na igũrũ tũkauga tiga warĩ mwena wa kũkĩndũĩrĩra, thosha ngoro yakwa nĩcingĩahotire, tiga wanjaragi enyokatĩra gatĩrĩ o mothe mekikanga nĩguo o wahonirie ngoro yakwa na
mwathani arogocwo riu ni hindi twi haria kirere-ini ya kuga ati ng'ombe iria cikirima-ini ni ciaku Ngai, fedha na dhahabu ni ciaku Ngai, no nie ni nguthengerera giti-ini giaku kia unene o toria Ayubu o mwaka athiaga agathondeka kigongona na arikia guthondeka kigongona akarutira igongona riake hau akauga no korwo ciana ciakwa ni irehirie, no korwo riria mararĩaga na maranyuaga no korwo ni marehirie. Muthuri ucio gwetwo Ayubu Biblia igatwira ucio wari mutugo wake, na riria mathina mokire tondu ni ahotaga kuriira family yake agekira ruirigo agekira the hedge ati riria mucukani okire ndangiahotire kuingira handu haria Job ari. Mwathani arogocwo ni tondu muthuri ucio ni amenyete a secret ya guthondeka kigongona na kurutagira igongona handu hau. Ni tukuona mundu gwetwo Nuhu ona keriria onire maundu maria Ngai amwika muihora ni waihora thi ona andu ni makua oriria matigirwo na andu ake anana na nyamu. Bible igatwira undu uria muthuri ucio ekire okire agithondeka kigongona na akiruta indo njega kigongona-ini kiu. Ni tukuona Ibrahimu Biblia iratwira ati haria ithe witu wa witikio athiaga agathondeka kigongona akinya haria Shekemu agithondekera Ngai kigongona akiuga Ngai niwe oguaga. Shechem means the shoulders of God, the strength. Akiuga Ngai niwe hinya wa family yakwa. Agicoka ikuruka Betheri agithondeka kigongona kingi. Na ithue umuthi twi family ya Miritho tucemanitie kundu guku ni maindo ciothe ni Ngai utuhete, no ni atiriri tukite kumwira ni wega, tukite tuna portion nini kumwira kigongona kia family yakwa kiu gigutura giakanaga. Na ni tondu na hindi iria Ayubu shaitani etikiririo Ngai no acokire akimuriha kindu na kingi. Mwathani arogocwo. Ko turauga atiriri kanitha witu umuthi ni muthenya wa family Sunday na gucokia ngatho mbere-ini ya Ngai. District citu 12 na tugutia mwathani na tukona andu othe meridi tukwenda kuhoya ni tondu wa family citu na kuhoera maundu maria me mbere itu. Rekei tuhoe kanitha wa Ngai. Awa muthingu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagutia ithe wa maroho maitu kuona mwathani mwaka-ini ihinda ta riri twari o haha na tugigucokeria ngatho awa muthingu na tugikuhoya rugendo ruru twambiriria rwa 2025 mwathani utwinyitire na utumenyerere na utuhithe na utwike wega Ngai na uguo ni wikite ithe wa mwathani witu Jesu Kristo. Mwathani ithuaya haha Ngai ningi ni tuoka kuga ni wega. Mwathani mundu ucio umwe wahonirio magwacoka mwathani wa muhonirie kaimana andu aku me kigongona-ini giki amwe Ngai ithe witu mena ngatho angi magereire mai-ini maingi na ithe turatwira ati mai matingituridania na ithe turatwira ati nitukugerera mwaki-ini na mwaki ndugutucina. Ithuaya haha family ya Miritho tukite kuga ni wega Ngai, tukite guguthathaiya, tukite gugukumia, tukite kuga gutire wa kuhanana nawe Ngai. Iyokia ngatho ici ni ciaku mwathani. Tutinoka kigongona-ini giaku moko matheri, nitukite na ngatho citu mwathani, nitukite na ngatho citu kigongona-ini giaku Ngai, nitukite na ngatho citu kigongona-ini giaku mwathani. Na nitukwenda kwambararia ngatho icio hariwe mwathani, nitukwenda kwambararia ngatho icio hariwe ithe witu na nigetha itwike mutarariko mwega Ngai. Ithe witu otoguo mwathani Isaka ona Jacobu athia koma ihiga-ini riria guka werutagira kigongona ati mwathani ukiuga ni ukamurathima ithuaya haha mwathani. Njiarwa citu merimo ya mimituko megwire thererekaga muthenya mawaganu maria maraganwo mahinda maya mwathani turehitha njegeke-ini yaku na nikio turauga atiriri hau njegeke-ini yaku tutingiona uru hau niho turicimairagira hau tugikenagira hau. Ngatho ici ni ciaku unene o thiini wa ritwa ria ithe witu
na ria morio na ria roho mutheru na gukantha wa gucokia ngatho kauga amen amen elders tugarurukia guo na nigetha members aitu mekire iheo ciao amukira icio ngatho ciakwa kumo ninyi wakwa nikonete wi mwega wicokia bara riu muthi na rucio nginya tene ndina ndihonene ciana ngora rimwe ndigetigira ngai gwaguo aroria wakiire nigwodoria ngona nyitite guoko egomireia amukira icio ngatho ciakwa kumo nyinyi wakwa niguonete wi mwega Jesu ukiambara rĩguo mũthĩ na rũciũ nginya tene rĩrĩa wonetwo marĩ wĩra-inĩ arĩga tũtigĩtũria tũrĩa mĩrimũ mĩingĩ karehe yagĩta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũrĩa tũria amũkĩra icio ngatho ciakwa kumo ninyi wakwa nĩngonete wĩ mwega Jesũ kĩambara rĩguo mũthĩ na rũciũ nginya tene. Amen. Tuikare thĩ na twarĩkia gũikara thĩ kũrĩ andũ mena special thanksgiving nĩ tũrĩ na mbarĩ ya Kamau nĩ ũndũ wa social spora tukĩra gũka Irene tukĩra igũka na maitũ Josephine. Family icio nĩ ciũke tondũ nĩ mekwenda amũkĩra icio akwa kumo ninyi wakwa nĩngonete wĩ mwega Jesũ kĩambara rĩguo mũthĩ na rũciũ nginya tene. Bwana asifiwe. Nituramenya umuthi ni muthenya wa gucokia ngatho na families ciothe ni iracokia ngatho, but we have a special case ya shosho na ni moyo uria kurathirio horo wa shosho. Where is Karen with a word, just a word. Mwathani agocwo nini ndio tokare nirarugamirira family ya Gaciro ndirona maundu mere briefly. Ya mbere nĩ gũcokeria Ngai witũ ngatho na inyuothe family ya Mĩrĩthũ Parish nĩ ũrĩa mũratũnyitĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na ihinda iritũ. Mũrathimwo na inyuĩ rĩrĩa mũgakorwo mwĩhatĩka-inĩ na ti ya gĩkuũ Ngai witũ arĩmũkĩra. Wa kerĩ na nĩ wa mũico na tiwo mũthia, maitho Thibora akĩhurũka nĩ akoretwo aneana gĩcunjĩ gĩake kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na akiuga gĩkarehwo ũmũthĩ gĩtikarehwo mbere. Nikĩo a fraction of ya mbarĩ ya Gaciro tuoka tũcokanĩria hamwe na gatho citũ na mũrathimwo na thengio. Mbarĩ ya Gaciro macoke mwena ũyũ na nĩgetha twamũkĩre kĩheo kĩa maitũ nacio thi tũcoke mwena ũyũ twamũkĩre kĩheo gĩkĩ kĩa maitũ araugire kĩheo gĩake na nĩtũramũhurũkirie mũthenya wa Friday augire kĩheo gĩake kirehwo muthenya wa umuthi. Where is the elder district nitha twamukire kiheo kia maito raugire kirehwo muthenya wa umuthi. Mwathani amurathime amwike maundu mega na maundu ma utugi. Be blessed. Asante. Ni tuli na family ĩngĩ na umena special thanks Jane. Ngai nĩ atwĩkĩte wega mũno
na ni tondu mami ni arari murwaru na gwiciria ni mui andu aingi ni moi uguo na ni akomire thibitari na Ngai akimuteithia muno na akitangirwo na ni tugucokeria Ngai ngatho ni tondu ni uheanaga maugi niwe waheire ndagitari maugi no ni tui ati we niwe uhonanagia koguo ni turenda guka kuga ni tukenete ni tondu na tugucokeria Ngai ngatho ni tondu Ngai ni atwikite wega ni undu wa kuhonia mami na akamuhonia na akamuhe thayu thiini wa ngoro amuhonetie mwiri wake na akamuhe thayu na akamuhe kirigiriro twina ngatho nyingi muno. Thank you. Ni wega muno ni tondu wa family yo ya Elder Josephine ni tui hari arari. Amen. Twina family ya chiaride witu wa kanitha Elder Juguna on behalf. Mwathani agocwo na niĩ handũ ha family-inĩ ya George nĩ nguoya mweke ũyũ ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ ũrĩa mwatũnyitĩrĩire rĩrĩa tũrarĩ na ihinda iritũ rĩa gũtigwo nĩ ũmwe witũ baba witũ tuge nĩ tũcoketie ngatho na ona gũtũnyitĩrĩra kwanyu na indo ona na mahoya tũtingĩkuoya ũguo. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Amen. Tũgwĩta Elder wa Mĩcobho, Elder wa Mĩcobho na nĩgetha tũke twamũkĩre kiheo kiria Elder Josephine na family yake marehete ukamaitu tondu Ngai nĩagwĩkĩte maũndũ mega. Amen. Amen. Asanti. Family ya Elder Juguna na wetekira iguka kai nyuothe kai ciana cia Irene watiarede kujeni shikeni tu hivyo. Amen. Asanti. Ngai amũrathime. Tugamete yugo kanitha ndugamaina iguru ringi andu aya magereire ni tuyi uguo ni njui ni tugereire maundu-ini maritu ithuothe no aya kanitha uyu ni tuyi kuria magereire na kuria Ngai amarutite koguo mena ngatho iguru ria ngatho ni tondu wa mawiko ma Ngai. Ngai mwene hinya wothe we ututaithuraga mitego-ini na maundu-ini maritu toria wekire Daudi ria tengeragio ni Saulu ria tengeragio ni Afilisti rĩrĩa ugaga atĩ ona muoyo wake ũrarĩ mũrindanie kwa ngoma aya ũguo nĩguo mekĩte. Mwathani ũkamahonia na ũkamaruta kũndũ kũritũ. Ona mwarĩ wa ithe witũ Irene Mwathani mahinda maya arahona nguraro cia kwehererwo nĩ mũthuri wake ĩtĩkĩra kũmaririkana na kũmũririkana na kũmeka maũndũ mega hamwe na aya angĩ othe. Ngatho nĩ ciaku Mwathani o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa Roho Mũtheru tũhoya na gũcokia ngatho. Kanitha tũrũgamĩte na igũrũ aya magĩikara thĩ tuheo rwĩmbo rwa kũhinga gĩthomo na nĩgetha tuoye kĩrathimo. Andũ a mũthamaki thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu inyuĩ na nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ningĩ mũkenda mũrũ wake wa mũmwe Mwathani witũ Jesu Kristo. Rĩu kiumagarei na thayũ ũcio Mwathani arotuĩka na aramũtirĩra gĩthithi akenete njĩra-inĩ cianyu na maũndũ-inĩ manyu matukũ maya tũrĩ na matukũ marĩa tũrĩũka na ithuothe tũgakiuga amen. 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 Nĩtũkũgĩa na procession na nĩgetha tũcokie ibuku harĩa twagĩrĩire na tũheo kĩgoco. Tereire
Na kigoco kingi kimwe. Guess what? Citizen Duca now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. Jarubeta. Oyo. Umete kowethi mati oguo. Thengio nyuma kiama na aha kwa wacege we hiko guo rorete ku. Ukaguonie. Waigua ngengere ukamenya Zenawi Real Estate ni tuoka na mururumo munene wa ng'undu. Zenawi tukureheire Juja Eden Phase 18 broti jirigere wega ciena mai na thitima neighbors na ready titles. Broti ici turakwenderia 645,000 na wariha deposit ya ngiri na rimwe icio ingi tukarikanira. Na wewe ukugura mweri-ini uyu tugagutuga na mburi me. Tucerere wobici-ini citu Ruiru Gituamba Plaza ngorofa ya keri kana hura thimu namba 0758 000 111. Zenawi Real Estate ng'undu noru ciena title. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Hello, Pragia. Hello? Uraria na nyina wa Taburinyo na ndiguku kithioko kuria wanjirire Fahari Homes mena broti. Akona atia kou? O uria wanjirire kuri kamaka ndakora na uguo kuri ona kindu kiramakagia ni kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwina andu. Wow, nitakena kuigwa uguo ithe ndokiona kwina cukuru cia primary na secondary o hau na ningire kanitha munene ta kiurio kou na ninjui ni wona thi haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway na thogora ni kirigana ria 60.
eni Jitagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes. Na tuli na broti tigalite huko na Kibioko. Tuhure thimu namba 0704 000 111. Kana tucere kama Kisnevers Building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nema twe sawa. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforest, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Maria tukuhariirie inoro miaraho. Cukuru wa imwana wa Lari Kiambu kuhingwo thutha wa imwana gututhura githagathago na kuumudia. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua kugendera mambura mageni bururi-ini wa Amerika. Acio maracagũrirwo matuĩke ehokeku na marũgame na ũira wa ma matekũrũgama na mũndũ mamenye Kenya nĩ nene gũkĩra kũrũgama na ciama kana kũrũgama na mũndũ mũna marũgame na bũrũri witũ na mĩoyo ya andũ nĩkĩo maraigirwo hau. Kanitha kũria commission njerũ ya ithurano na mĩhaka yonia a Kenya wĩhokeku wao ithurano-inĩ. Wakuja kwa haraka wamaliza hii project kama ni kumaliza. Na kama haina pesa hii project watu waambiwe tuchange. Magonjwa ndio hayo. Wafanyabiashara wako hapa, watu hawaendi kwa hoteli. Sasa tunashindwa ni nini tunafanya na hii serikali. Tutaenda wapi? Ama tuame hii Kenya. Na ikaria mĩhang'o Nairobi gũtete nĩ mũhera wa sewage ũrĩa werekeirio biacara ciao.